Arutwo milioni 1,253 arĩa mekire kĩgeranio gĩa KPSEA gatagati ga tarĩki 28 na tarĩki 30 mweri wa 11 mwaka mũhetũku rĩu nĩ mekwambĩrĩria gĩthomo kĩa Junia Sekondari tarĩki 30 mweri ũyũ. Ministry ya gĩthomo nĩ ĩrutĩte mwerekera wa ũrĩa ituĩka rĩu rĩgũkorwo gũkũ arutwo a Junia Sekondari magĩbatara kũgũrĩrwo uniform njerũ. New runners join grade 7 in the schools where they were enrolled in grade 6. There is need to distinguish the junior secondary school section. As a result, a decision has been made that parents and the boards of management agree on the new uniforms for junior secondary school runners. Rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩa Minister wa Gĩthomo Ezekiel Mashogu nĩ rĩamũkĩrĩtwo na mawoni ngũrani aciari arĩa marĩ na arutwo a kũingĩra Junior Secondary magĩtarĩria mawoni mao. Thirikari nĩ yanĩrĩirie atĩ arutwo arĩa megũthomera thukuru cia mũingĩ matikũrĩha kĩndũ amu thirikari nĩ ĩrutĩte ciringi 15,000 kũrĩ o mũrutwo. No ona kũrĩ oro ũguo kũrĩ na aciari maranegena nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa kũgũra uniform. As directed that the National Treasury set aside 15,000 per annum as capitation to facilitate free running in all our public schools. In total, the government will spend Kenya shillings 9.6 billion for the runners in the junior secondary school this calendar year. Mũtungatĩri Moffat Musyoka wa kanitha wa Worldwide Gospel Church kuma mwena wa Githurai 45 kaunti ya Kiambu nĩ ũmwe wa aciari arĩa marĩ na arutwo arĩa maraingĩra ngathĩ ya mũgwanja augĩte mũtaratara wa CBC nĩ ũrĩ na mathĩna maingĩ gũkinyanĩrio amu ti arutwo othe mekuoyo thukuru-inĩ cia thirikari makĩria matũũra-inĩ marĩa gũtarĩ na mathukuru maingĩ ma mũingĩ. Uge wake ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũciari ũngĩ ũgwĩtwo Joyfrey Langira. Some primary schools, especially those that are not very much advanced, they have their learners that they don't know where they are going to take them because they are not able to handle grade 7 to 9. And I have heard even one of the teachers say that the public schools, especially in Nairobi and its environs, because of the overpopulation, they are not taking grade 6 from other schools, and there is a nightmare for the children who are in the small private schools that may not be able to handle grade 7, 8, and 9. We don't know where they will go, or maybe they will just either have to leave school or such. When it comes to the transition to grade 7, there has been a lot of talks whether it needs to be junior secondary school or maybe senior primary school, and there is a confusion on how it should be termed as. Hiyo chambo ya junior secondary inaweza ichukulia kama kuna usito, manake mtoto kupatishiwa sare za shule itachukulia wazazi kuwa na gharama mingi, sababu maisha ya sasa imekuwa ngumu, na bado mtoto bado ni wadogo, na kusema kweli ingekuwa vizuri mtoto afae ile uniform yenye alikuwa anatumia kupunguzia wazazi mzigo, sababu mambo ya uniform yesi kabadilisha kile ambacho mtoto ako naye kwa akili yake. Ona gũtuĩka aciari aingĩ nĩ maranyita mbaru mũtaratara ũcio nĩ morĩtie aciari, thirikari na anyiti itemi angĩ kwĩ arutwo acio motaro nĩguo mahote kũgĩa na ũmenyo wa mogarũrũku na ituĩka amu gĩthomo kĩa Junior Secondary nĩ gĩgũkorwo na ngũrani na kĩrĩa makoretwo magĩthoma marĩ thukuru-inĩ cia mũthingi. Oho arutwo acio nĩ mabataire gũtaũkwo atĩ ũyũ nĩ mũtaratara mwerũ, kuona aingĩ a mũtaratara mũkũrũ marĩ o thukuru cia mũthingi kĩrathi-inĩ gĩa 8. Naweza support hilo jambo la kuwa na new uniform. Ikue is a message to the child ya kwamba ametoka one level to another level. Pili,
juu watakuwa wanashare the same field na hawa wengine. Kwa hawa wengine watakuwa wanajua wakifika grade 6 watachange mpaka uniform. Kwa hivyo it will be a message to their mind that even if they are in the same compound, the same school, there is a change. Na hiyo change, unajua ukichange nguo, kuna ile message inakuanga tayari imeenda kwa mind. Mazao ya kulalamika na kufikiria kwamba hili jambo lingefanywa hivi, ningeleta hii mazao. Wacha wote tugane mkono, kila mtu ajue mahali unaweza access mtoto, awe wako ama si wako, mahali kuna kongamano la watoto na mahali kuna kongamano la wazazi. Wacha waambiwe ya kwamba wako na jukumu ya kusaidia watoto waelewe hili jambo kwa mind, wali embrace, na pia mueleze the greater picture of it. Ni twikaritanyitwo gutungana na moritu maingi, no ota uria gutuire kiondo kirituhagira hindi ya kwambo. Ndeto igimaine na ciana gukorwo cikiingira Junia Sekondari ni tuthurite mawoni ngurani, amwe makiuga ni wega arutwo makorwo magicenjia uniform, no gicunje kinene marauga ti wega arutwo makorwo magicenjia uniform. Handu-ini ha Kio TV, njitagwo Irimu wa Wanjiru.